tuhoe. Awa mwega na muthingu baba witu ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ariwe ithe witu. Ni twakena ni tondu utwarire methe no mwathani turianire nawe ihinda-ini riri ni tondu ni uratwiciria meciria mega na mathayo na ni ukwenda tuikare kuringana na kiugo giaku. Twahoera meciria maitu na ngoro citu mwathani nigetha ihote kwigwatira kiugo giki giaku mwathani rucini ruru na nigetha kiria kingikorwo kiri thiini witu nduma ya muthemba ona uriku mwathani ituike ya gukumika through the knowledge and the wisdom of God in us. Ni twagutia na twakunenehia mwathani na ni tuwi ni ugutwariria ni tuhaririirie ngoro citu baba mwega nigetha twamukire kiria utureheire muthenya wa umuthi. Ni twagutia ni twakunenehia na cio ndaimono ciothe ciambararagia mwathani against your word meciria-ini maitu maundu-ini maria mwathani tugukorwo tugika mwathani kana ria ona tukuma mutambo-ini tugathi gwika maundu meciria maria maraizagia against the word that we have received ni twamokirira thiini wa ritwa ria Jesu. And we declare that we are a fertile ground whereby your word, Father God, will stay in us and grow and bear fruits. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen and amen and amen. Muthenya wa mothe turathoma kiugo thiini o ibuku wa Ahibirania na no ko turathomaga ona Monday ona Wednesday gwiciria no ko twathomire is it Wednesday twathomire ibuku ria Ahibirania na no ko tuguthoma ngina muthenya wa umothe na muthenya wa umothe tureruta ati Jesu witu niwe njira ya gutukinyia kwi Ngai. He's the only way. He is the way. Jesu ndonanagia njira, Jesu niwe njira. He does not show anybody way. He is the way. Jesu ti kirofao kionanagiriria gwa baba. Asha. Jesu niwe njira. Hallelujah. Aria megukinyanga Jesu meguthie maingirite gwa baba direct. Praise the name of the Lord. Gutire na lift ingi, gutire na shortcut ingi. Jesu niwe njira. Na aria othe mekugerera kuri Jesu Kristo ni megukinya kwi baba. Praise the name of the Lord. Turaigwa kigo kia Ngai thiini wa Ahibirania chapter 2 kuma muthitari wa 5. Luna blessing ni hinda ria kuria go post kiugo. Ahibirania 2nd chapter beginning from verse 5 na ni guthoma na lugha ya Gikuyu. Na if we have anybody who does not understand Kikuyu, if you do not excuse yourself by talking, I would not know whether you can understand my language or not. So I continue with my language because there is nobody complaining. Even on YouTube, nobody complains. So I believe adarama yoka guthikiriria. Those who watches me, they understand everything that I talk or I speak or say. Amen. And we thank God. Verse 5 of the 2nd chapter of Ahibirania, kana Hebrews in English. Let's go. Amugai ndatuire araika ati nio magathana thiini wa thi iria igoka iria turaria uhoro wayo tondu handu hamwe mandiko-ini ni hauboretwo ati Ngai kai mundu akiriwe ki niguo wikarage ukimwiciragia mundu ri ariwe niwe mundu na niwe rukunguri niki gitumaga ati niwe urarumbuia wa mutuire kwa ihinda inini munyinyi kuri araika ukimuhumba ugoci na riri na ukimutua munene wa indo ciothe. Riria mandiko maya marandikwo uguo ri mundu ucio urari uhoro wake kana uraririria uhoro wake ri ni mwathani Jesu. Ni tondu mandiko kuma Genesis kina Revelation makoragwo makiaria uhoro wa muro wa Ngai. Na nikio rira uguthoma mandiko macio no muhaka ukoragwo umerekeirie in the revelation of God in you. Ugakoragwo ukiorota Kristo Jesu thiini wa mandiko. The moment urioaga mandiko koiga riu nini ucio riu nini ndirerwo hau urikoragwo ki miss the point. Todo Jesu niwe waragiririo ni mandiko. Na akiruta na akira arutu atiriri kwanja ariuka todo mandiko maiga ni ikarire another 40 days na arutu. Akiuria arutu atiriri akimera atiriri kamutoi kuma hindi
ya Musa maragia o horo wakwa kamutoe ma witness about me koguo ri ona ithu muthenya wa muthe roho wa Ngai aratwira atiriri ona ithu turi aira a kiugo kia Ngai turi aira a kwaria uhoro wa mwathani Jesu no ti ithu kiumbe na nikio maandiko maya makiuga mundu ri ti ithu ni Jesu na nikio rire ureetania na Jesu ri Ngai onaga Jesu na nikio rire urabatara kuona kuragwo ni tondu wa maundu mari ureka muturine mataratwarana na wendi wa Ngai ri gitumi kiria gitumaga ndukoragwo na ndukaherithio ri ni tondu Ngai onaga Jesu Kristo thiini waku. Praise the name of the Lord. Mundu wothe witanitio na Jesu Kristo muru wa Ngai ucio ndatuagirwo tondu Ngai witu ndaronaga na ritho ria mundu aroraga through the eye of Jesus Christ. Na riria arora through the eye onaga Jesus Christ only. Praise the name of the Lord. Riria uguthoma maandiko gathomaga maandiko wikirite Kristo wa Ngai hau thiini wa maandiko macio na kiria giothe kigo kia Ngai kirakwira gitikwiraga ni tondu niwe gikwiraga ni tondu ni Kristo na koguo ri thiini wa muturire waku kana muikarire waku guku muhuro wa riũa ri you will have to live in Christ. No muhaka wegiritanagie no muhaka ukoragwo undu wothe ureka you are Christ centric. No muhaka Jesu Kristo akoragwo the center of everything. Hallelujah. Never center of your thinking, center in your heart, center in building your home, center in serving the Lord in your ministry. God, Jesus should be the center of everything. Hallelujah. Because when God looks at you, he does not see you. He sees his son in you. Ritho ria Ngai ritionaga mundu wa guku thi koro ritho ria Ngai rionaga mundu wa guku thi kuringana na maandiko maria ma the old life na turathomete muthenya wangi wa muturire mukuru kuringana na the old life thengi muno life says onekana network cianyu ni hindi cia coka karibu sana mpenzi kuringana na muoyo ria mukuru ri koro Ngai witu atuonaga uria hindi iria ciana cia Israeli cia havagi gutimiza kiugo kia Ngai nigetha megwatire uthingu na kwiyikira na maundu ri koro niguo Ngai witu aturoraga ihinda-ini riria umuthi ri tungiuraga gwata ciana iria ciuragagwo tene tungikuaga tondu aria makuaga tene tondu Musa igaga wona waga gwika undu muna ukahurwo na mahiga gakua wona waga gutia maituguo ukahurwo na mahiga gakua wona wanyitwo na utharia ukahurwo na mahiga gakua wanyitwo ika kiundu kiria gikananie ukahurwo na mahiga gakua ucio niguo wari watho tondu mehia ri mari hagwo na gikuo. Praise the name of the Lord. So Ngai witu ri ndaturoraga na muoyo ria mukuru aturoraga na ritho ria kiroho ria Kristo na riria aturora onaga Kristo wake na nikio maandiko ma Ngai maragwita we muthingu wa Ngai. Ngai witu ndagwitaga na ritwa riaku. Ngai witu ni ndajitaga Esther Muthoni asa. Ngai witu ndagwitaga Luna ndagwitaga Yuna Muthoni ndwitagwo Muthoni. Ngai ndagwitaga Muthoni. Praise the name of the Lord. Ngai ndagwitaga Rahabu riria Ngai aragwita. Ngai agwitaga my righteousness. Praise the name of the Lord. Ngai ndagwitaga Rachel ihi. Ngai agwitaga mwana wakwa my righteousness. Hallelujah. Ona ungithi urikire mutondo-ini wa mehia uhingwo wiki atia Ngai witu agwitaga o mwana wakwa. Praise the name of the Lord. Ngai witu is forever faithful. And his faithfulness will ever and ever be there. God will never change. His faithfulness is forever and ever. Our God will never stop being faithful. Ni tondu we unfaithful. Niki tondu ndakuonaga na ritho ria umundu. Praise the name of the Lord. Ngai witu ndakuonaga na ritho ria umundu. Koguo nawe riria urerora muturire waku ri tiga kwiroraga na ritho ria umundu. Tondu uguo tiguo Ngai akuonaga. Ngai witu ndakuonaga uri mundu aca. Ngai akuonaga uri mwana wake. Praise the name of the Lord. Ngai akuroraga akona kiumbe giake aroraga akeona we aroraga akeona his image. And do you know what image is that? Jesus Christ, that it is the image of God. The Bible says in the Turathomia muthenya ngicwerwa atiriri Kristo wa Ngai niwe express image of God. So because Christ Jesus is in our lives, todo Jesu ethinie witu ri then Jesu twarorwo ni Ngai ri Ngai onaga image yake. Hallelujah. Riria mahararabo shanda riria okuga nyumbitwo na mumbire wa Ngai na muhianire wa Ngai ri ti uhoro wa nyama ici aca
ti horo ati ugatinda ati ukarora mundu ukona ati uri muthaka ukiga kio ni kiumbe kia Ngai obeto na muhiano wa Ngai agaki ihi Ngai witu ri atombire na muhiano wake ri ti muhiano wa nyama ici twina cio. Praise Jesus. Ti muhiano wa nyama. Korwo ni muhiano wa nyama ri gutire mundu ungirika wathe. Korwo ni muhianire wa nyama gutire mundu ungirika wathe. Ithuothe tungire finger imwe igikenagia Ngai. No ne tondu Ngai witu agitomba atombire na image ya muruwe. Hallelujah. Atombaga ariwe we kiumbe. Kogwo his image is what he gave us. So when God looks at us, he sees his own image, which is Christ Jesus. Praise the name of the Lord. And that image, Christ, the Son of the living God, ocio newe gicicio kia muturire waku, ocio newe agikorwo ni akenirie Ngai, onawe ni ukenetie Ngai. Praise the name of the Lord. Agikorwo newe wakenirie Ngai tondu mandiko moigaga riria Kristo arikirie gubatithio ni gwokire nduture kirugama haha kianda-ini giake na mugambo kiuma iguru kiuga uyu ni mwana wakwa nyenda muno muiguagei. Praise the name of the Lord. Na gukiumira mugambo ngiriria ari Gethsemane niri ari kurira akigira baba njehererie gikombe giki. Hindi iyo muraika agiuka gukiuma mugambo kuma iguru Ngai witu akiuga uyu niwe mwana wakwa muiguagei. He is the one that pleases me. Niwe ukenagia ngoro yakwa. Hallelujah. So agikorwo ni ukwenda gukenia Ngai ri itikira tu gwitwo muthingu wa Ngai, itikira tu gwitika ritwa riria Ngai aragwita muthenya wa umuthi, aragwita muthingu wakwa, aragwita my righteousness. Uguo niguo Ngai aragwita. Hallelujah. He's calling you my righteousness. Why are you calling yourself other names? Mandiko maraiga atiriri ati araikari tio mathetwo ati nio magatwatha in the other world tugatura kana in the other coming heaven. Ati muturire uria ugoka wa thutha ri uria tworotete ri araika Ngai ri tio magathana no gathana ni moro wa Ngai. Kogwo ari othe me thiini wa moro wa Ngai ri nio magathana nio athamaki. Praise the name of the Lord. Ithu ni ithu athamaki. Na ndora marutanaga uhoro wa araika mwagiro no mumeherere na mure piu tondu muraika tu yogathana. Muraika ndagathamaka in the other world. Mundu uri ugathamaka ni Kristo wa Ngai na mundu wothe wina Kristo wa Ngai niwe muthamaki. Praise the name of the Lord. Mandiko maroiga atiri ni gucokera hanini ati Ngai kae mundu akiriwe ki niguo wikarage ukimwiciragia. Mandiko maya makiandikwo haha ti ithuĩ tweragwo ithuĩ andu aya twina mwĩrĩ wa gukua na gubutha. Ihi ti ithuĩ. Mandiko ma Ngai maragia uhoro wa mũrũ wa Ngai. Kaĩ mũndũ ariwe ki gĩkĩ wĩciragia baba? Kariwe ki mundu kariwe ki ti ithuĩ nĩ mũrũ ucio, mũrũ wa mũmwe ucio wa Ngai. Hallelujah. Ucio watigirie uthamaki miaka 33 agitigo uthamaki wa ithe agiuka naguo guku thi akirehe uthamaki guku thi agiuka guku ni tondu witu ucio niwe Ngai eciragia utuku na muthenya na agikorwo ni makondo robo shata na agikorwo ucio niwe Ngai eciragia utuku na muthenya ri niki gitumaga we witharau, niki gitumaga wiire, niki gitumaga wiyagire kiene na wina mũrũ wa Ngai thiini waku uria ukenagia Ngai, uria Ngai onaga agakena, uria Ngai eciragia wega muturire-ini wake. Ati mundu nitakio mwiciragia mundu uria ari orukungu akiriki tondu umurumbuyagia. Mwandiki wa hari eciragia ni uhoro wa mundu wa guku thi, eciragia ni mundu ithui ikirega gina mundu wa rukungu. The revelation is Christ. It was not mundu wa rukungu. Praise the name of the Lord. Glory to God. It was not mundu wa rukungu. It was Christ himself. Hallelujah. Mundu nitakio urumbuyagia tiri. Number 7. Wamutuire kwa ihinda inini monyinyi kuri araika. This is the Son of God. This is the Son of God. Wamutuire kwa ihinda inini, ihinda ria miaka 33. Ukimutua munini kuri araika akiuma iguru no nene wothe agitiga iguru agituika munini kuri araika kwa ihinda inini. Praise the name of the Lord. Wamutuire kwa ihinda inini munyinyi kuri araika
ukimuhumba ugoci na riri. Praise the name of the Lord. Jesu witũ akĩhumbwo ugoci na riri. Hallelujah. Agĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wethaga riri na ũgetha ugoci, tiga kũwetha nja wa Kristo. Riri na ugoci ikoragwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, na mũndũ wothe wĩna Kristo Jesu ena riri na ugoci. Glory to God. Oh, he is glorified, she is glorified, we are glorified in Christ Jesus. Hallelujah. We have the glory of God. Twena riri wa Ngai. Praise the name of the Lord. Akĩhumbwo ugoci na riri, na ũkĩmũtua mũnene wa indo ciothe. Jesu Kristo niwe mũnene wa mbũtũ ya ita, niwe mũnene wa indo ciothe ciĩ rungu wa Kristo Jesu. Hallelujah. Na koguo rĩrĩa ũthiaga kũinamĩrĩra maũndũ mangĩ nĩgetha wĩgwatĩre maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ, kana ũgathiĩ ũkaneana thendi nĩgetha ũgĩe na favor, ũkĩhakanĩrĩra kũgĩa maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ, mũndũ wothe wĩna Kristo wa Ngai rĩ, ena hinya igũrũ wa maũndũ mothe, ena ũhoti igũrũ wa maũndũ mothe, nĩ ahetwo utonga wothe thĩinĩ wa Kristo Jesu. As long as you know who you are in Christ Jesus, you stand like a child of a king, knowing who you are and knowing your identity in Christ, and you begin declaring things as if those things they are, as if they are, those which are not there, as if they are. You begin speaking mystery. Hallelujah. You begin speaking mystery. You begin declaring the glory of God. Where people cannot see the glory, you begin declaring the glory, because you are not a mere person. You are a child of a king. You are a savior. Hallelujah. Kũndũ guothe kũrĩa guothe ũraruta wĩra mũndũ wa Ngai, wĩ mũthamaki. Kũndũ guothe ũraruta wĩra, wĩ mũthamaki. Ndoka gũkũririkania wĩ mũthamaki. Thamaka. Hallelujah. Tiga gũkũnjaga mũkiho ũguo, ũgakũnja mũkiho ũguo. Ugakonja mukio. Thank you muno Lea sis. Thank you Ngai akũrathime. Ugakonjaga mukio ũyũ nĩ tondũ ndwĩũĩ. Tigaga gũkonjaga mukia nĩ tondũ ndwĩũĩ. Ĩtĩkĩra tu ũgũthiĩ ta mwana wa mũthamaki nĩ tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Ĩtĩkĩra gũkinyanga thĩ ĩno tarĩ yaku nĩ tondũ nĩ yaku, tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Ĩtĩkĩra kũdeclare maũndũ marĩa matarĩ kuo ta marĩ kuo nĩ tondũ wĩ mwana wa mũthamaki. Praise the name of the Lord. Ĩtĩkĩra kũdeclare maũndũ marĩa matarĩ kuo. Ona wakora mũndũ mũrwaru ũkamũmba moko, ũkoiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria kũhona in the name of Jesus. Ũkĩeherera ũcio ũgakora mũndũ ũngĩ ngoro yake inamĩte ũkamũnyita guoko, ũkamwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndaria thayũ, utamenyekanaga ũrĩa ũtariĩ. Oro rĩu wĩiguĩkane thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũkamũtiga hau ũgathiĩ to the next person, ũgathiĩ ũgĩthamakaga nĩ tondũ nĩ ũĩ wĩ mũthamaki. Ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ mũthamaki. Tũtiretĩra tũgathamaka, tũrathamaka rĩu. Ngai witũ ndatũreire gũkũ thĩ tũcoke twambie mĩrigo, gũkũnja mĩrigo thĩ ningĩ tũgĩthiaga matu-inĩ. Aca, thabarĩ itũ ya matu-inĩ ĩ thĩinĩ wa Jesu. Igũrũ ritũ rĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu. Praise the name of the Lord. Igũrũ ritũ, our heaven is in Jesus Christ. Na gũkũ thĩ tũrĩ athamaki gũkũ thĩ. Na no mũhaka tũthamake gũkũ nginyagia ũkũrũ-inĩ witũ. Praise Jesus. No mũhaka tũthamake gũkũ nginyagia ũkũrũ-inĩ witũ. Ithuĩ tũtigũkua narua. Aca. Ithuĩ nĩ tũgũikara gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ tũgũkũra nginya twende kuma gũkũ thĩ. Gũkũ kuma thĩ nĩ tũkenda kuma. We will not be removed by anything here on earth. The way God brought us here on earth, na akiuga nĩ agatũmenyerera nginyagia ũkũrũ-inĩ witũ nginya tũkaimia mbuĩ. We shall stay here until 80 years, until we want to exit. Wĩingĩ wa mĩaka ya gũtũra gũkũ thĩ wĩ thĩinĩ waku. The moment you lose hope, the moment you give up, then you exit. Hĩndĩ ciothe ona mũndũ arĩ mũrwaru ngina ehare ICU, mũndũ ũcio oimagaraga rĩrĩa oigaga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kũhurũka, agakorwo nĩ give it up. Mũndũ ũcio no gĩtinda ũkĩmũhoera ndangĩcoka muoyo, tondũ the final word ĩ thĩinĩ wa Ngai thĩinĩ wake, nawe ena Ngai nĩ decide nĩ ihinda rĩa kũ let go, nĩ ihinda rĩa kumagara, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũhurũka. Akoragwo give it up thĩinĩ wake, na rĩrĩa mũthiaga kũmona nginya thibitarĩ mũiguaga akiuga atĩrĩrĩ, kamũtangĩni release thiĩ, ona we mwenyewe ndamenyaga arathiĩ kũ. No rĩrĩa ambia kwaria ũhoro wa gũthiĩ rĩ, ndakoragwo akĩambia kuga ũhoro wa kũinũka mũciĩ gũthiĩ kũrĩa ngima. Aca.
akoragwo akiaria uhoro wa kuma guku thi, tondu atangiciria uhoro wa kuma guku thi ndangihariria andu ati ni eguthie. Atangiciria angitinda akihe andu kieregiriro, nie ndingikua, nie ni ngutura muoyo, nie ndingikua, nie ni ngutura muoyo, ndure ndaga mawiko ma Ngai, ndigukua ni ngutura muoyo. Praise the name of the Lord. Mandiko marathie na mbere kuga muthitari ucio wa 8, ha uhoro wa kuiga indo ciothe rungu rwa mundu, gutiri ona kimwe atigire gitari rungu rwa mundu, no riu indo ciothe tuticionaga ire rungu rwake, no ni tuonaga Jesu uria kwa ihinda inini watuitwo munini kuri araika, niguo na undu wa wega wa Ngai akue ni undu wa andu othe. Riu nitumuonaga ahumbitwo thumbi ya riri na gitio ni undu wa kunyamario ona gukua gwake. Nituonaga Kristo wa Ngai ahumbitwo thumbi na riri ni tondu ni etikirire gukua. Praise the name of the Lord. Andu aria migaga ati tutikamukira thumbi ya muoyo na ati nitugutunywo ni tondu wa maundu tureka, maririkanagie ithu tithu tukuite riri wa Ngai, ni Kristo wa Ngai ukuite riri wa Ngai. Ucio niwe glorified, amen. Ucio niwe sanctified, sanctification. Ucio niwe tuhitukitie tigiti uria Jesu Kristo atuhete ni express heaven express. Hallelujah. Na gutire kindu kingitutunya uhonokio, ni tondu uhonokio tutiegwatire ni tondu wa ciiko citu. Praise the name of the Lord. Ni nguthoma kiugo kingi uri urandika andike Ephesians 2, na ni nguthoma na Gikuyu. Ephesians 2 muthitari wa 8 na 9. Ni amu muhonoketio ni wega wa Ngai na undu wa gwitikia, mutihonoketio ni ciiko cianyu, muhonoketio ni kiheo kia Ngai, no ti undu wa mawira manyu, nigetha mundu ona uriku ndagetie. Praise the name of the Lord. Ni kuri andu makwiraga atiriri ati ithuiri ati kwi maundu mundu angika uhonokio uri, na andu aria matathikagiriria riria tukwaria kiugo kia Ngai nio matengeraga posti-ini. Wona woka kwaria uhoro wa uthamaki kana muoyo wa gutura tene na tene, magoka makaria matuhuhu, urera andu oru muno, ni uretikiria andu kwihia, ni uretikira Ngai. Ucio ni mundu taikaraga thi kurutwo, ni urathi kwaria matuhuhu, tondu kwa ni ikaraga thi akarutwo ri no amenye wa Efeso 2 muthitari wa 8 na wa 9 uroiga atia ati ithuĩ tutihonokete no tondu wa mawiko maitu. Tutiamukire kihonoko kana uhonokio kana kiheo kia muoyo ni tondu ni twikite wega. Praise the name of the Lord. Ni wera warutirwo ni Kristo wa Ngai hindi iria anyihirio gukira araika, agicoka akiglorifywo, agikuwa riri wa Ngai na agitugirio muno. Praise the name of the Lord. Jesu Kristo muru wa Ngai agioka agihingia maundu maria mothe ithuĩ tutangihota kuhingia. Praise Jesus. Agioka agikuwa thogora, agiturihira thogora wa mehia maitu. Praise the name of the Lord. We utinda gukigweterera andu aria ngi ndirakoria muthenya ungi group ya hunjia na hari mundu urandikite message very emotional hau, na ndiramenya this emotional message ni tondu wa mundu uria arutitwo, tondu nani no ndakiaragio gurira itoi the grace message. Na roigaga atiriri ni njiguagira andu othe muno aria othe mekaga uzinzi, pastors aria mekaga uzinzi ate glory re ate the glory of God goes down, the glory, the anointing of God goes down tondu ni mekire ni mororire na ni makomire na andu aria angi. Ndirona uyu ti murute wega tondu glory ya Ngai re ino mandiko maya maroiga re glory ya Ngai re tutimigite ni tondu wa kurugama gwitu. Praise the name of the Lord. Mandiko maroiga atiriri, for by grace you have been saved. Praise the Lord. By grace we have been saved through faith. By grace we have been saved through faith. Na Gikuyu oreiga atia Jesu witu ndukiri mwega, ndukiri mwega Jesu witu.
ate ni amu muhonoketio ni wega wa Ngai na undu wa gwitikia. Muhonoketio moti hatire handu haraiga muhonoketio ni gutiga gukoma na atumia na arume na kwaga kunywa njohi na kwaga guthie disco. Gutire kindu kigwetetwo go. Maandiko maroiga atiriri ni amu muhonoketio ni wega wa Ngai, muhonoketio ni wega wa Ngai na undu wa gwitikia, because of believing the grace of God and because of having faith in God. Hallelujah. That is the master. That is the thing. That is the factor that determines your salvation. Because of grace in faith in Christ, you have been saved. Because of his grace and the faith we have in him, that is what that has given us salvation. Kogware salvation agigikorwa we have not attained it through our works, then how comes ati sisi tukifanya mambo mbaya grace tutanyang'anywa na hatukupewa juu tulifanya vitu mzuri? Hapana. Hakuna mali tumeambiwa and mukira kiheo kihonokio ni tondu ni mwatigire kurumana, mwatigire gwikira nguo nguhi, ni mwatigire kuhaka lipstick, mugitiga gwikira mifuto, na mugitiga guthiaga mikawere yendagio njohi, na mugitiga kuhutia thigara mukiendia nduka-ini, mukite thigara ciothe nja kiri-ini mborera-ini nigetha mutikanyitane na thigara tondu thigara ni mehi. Gutire matuhuhuta macio maandiko-ini. Maandiko ma Ngai maroiga ithuĩ ni amu tuhonoketio ni tha cia Ngai, ni wega wa Ngai, ni tondu ithuĩ ni twetikitie, koguo tukamukira honokio ni tondu tu wa gwitikia. Gwitikia ki kiria Kristo wa Ngai ekite niki? Tondu okorwo ithuĩ mawira maitu nimo matumaga tutuike akwigwatira uhonokio, maandiko maroiga no twambie gwitia muno. Andu no metie muno. Reke ngwire ni ndugamite uguo ni tondu ni ndatigire njohi, gitiga maraya, gitiga kuia na gukonia andu, gitiga ngakianga ki. Ungituraga witiaga na maandiko maraiga atiri ha muthitari wa kenda ate nigetha mundu ona uriko ndagetie. Koguo tuhonoketio ni tha cia Ngai witu na witikio uria twinaguo, ti kindu kingi. Netha ni riri wa Ngai, netha cia Ngai itumite tuhonoke. Praise the name of the Lord. It is not by works. Tutiamukagira kihonoko ni tondu wa ciiko citu. Ni kuri na andu matahuraga umaraya na ti honoku kwanja ni arogi. Ni kuri na andu matoe kunywa njohi ni kuga ati na ni arogi. Come on now. Ni kuri andu matekagira nguo nguhi, mekagira nguo irahata tiri kuria na ni arogi. What are you talking about? Andu aria mahoyaga ngoma ona ndungiona nyarire ciao ni tondu mekiraga makuo mairu mathia mahatite kuria thi, ona ndungimona ngina mothio mao wonaga tuitho gukura uri twikiritwo tunyamugo. You cannot even see, you cannot even identify them because there is no mwire wao gutire handu wonekanaga. There is no part of their body you can ona ndungimenya kana mundu ucio no red kana ni wa white. You cannot, tondu ngina ni mekirite ngina gloves. You cannot know what color they are. And they don't put on miniskirts. And they are devil worshippers. Are you getting the point? You will not find them in the clubs drinking. You will not find them in the lodgings. But they do not believe in Christ. So it is not a determining factor or wekira nguo nguhi. Iyo tiyo determining factor. Factor era determine honokio waku ni gwitikia. Glory to God by grace. Ati ni amu muhonoketio ni wega wa Ngai na undu wa gwitikia. Tuhonoketio ni wega wa Ngai na undu wa gwitikia. We are saved, for by the grace you have been saved through faith. Magotire wironge ati by faith ni twetikitie ati turi ahonoku. Hallelujah. Ni twetikitie ati turi ahonoku. Gwitikia tu gogatuma twitwo ciana cia Ngai. Praise the name of the Lord. Ti mawiko maitu. Sio matendo yetu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katika Wagalatia 2:21. Wagalatia 2:21, sijui kama nitaiona katika maandiko katika kitabu changu hichi. Yes, nimeiona. Wagalatia 2 mstari wa 21. Praise the name of the Lord. 2 Galatians 21. 2 Galatians. Apana, Galatians chapter 2, not 2 Galatians. Galatians chapter 2, verse 21. What is the word of God saying?
ndingitikira gutua wega wa Ngai kindu gia tuhu. O niguo mwandiki aroiga ndagitikira gutua wega wa Ngai uyu wa tuhonokirie kindu tuhu. Ati nyambie kugaga ati nike ngwire ona warumana honokio ndukawona ni ukuluzio honokio. Uratua wega wa Ngai tuhu. Wega tuhetwo uguo tuhu. Tuhetwo wega wa Ngai by believing. Riu urenda gutua wega uria wa Ngai tuhu. Urenda gutua wega uria tuhetwo just for free as a gift ri. Urenda kukinyangiriria thi. Wambie gwitua wewe muthingu muno na wewe smart muno gukira Ngai. Wambie kuonia Ngai baba ona ndungikire uguo Ngai ungetikirire atiriri ithu tukage matuine ni tondu wa ciiko citu. Uguo niguo urenda gusuggestira Ngai. Ngai ndungiarehire mwathani Jesu ungiarekire tuikare uguo tuhingagie maathani. Ndiro raiga tutirekeirwo mehia maitu mothe. Uguo ni kuhe andu ruthe rwa kwihia. Uracokia andu moyo-ini mukuru we. Urenda kuga wega wa Ngai ni wa tuhu. Mwandiki wa ibuku riri aroiga atiriri nie ndingitikira gutua wega wa Ngai kindu gia tuhu. Angikorwo mundu aiguithanagio na Ngai ni undu wa gwika kuringana na watho ri gikuo kia Kristo ni gia tuhu. Hallelujah. Ati angikorwo ithui uhonokio witu turegwatira ni tondu wa gwika maundu mega ri then Jesu witu akuire kindu tuhu. Jesus died in vain. Now I'm going to read in English. I do not nullify the grace of God. For if righteousness comes through the law, then Christ died needlessly. Atenie, digetekera gotua moyo wa Ngai, digetekera kuoya the grace of God for granted. I cannot put dige okinyangiriria thenie wega wa Ngai. Ni ona mogetida mukinjira ni ndirahe andu ruthe rwa kwehia. Leave me alone. You are not God to complain. You are not God to complain. Mutire Ngai inyu nigetha munegene. Mwandiki wa ibuku araiga atiriri nie ndigetekera kuringithia wega wa Ngai thi. Ndingewagithia kini. Tondu agikorwo uthingu wonekanaga ni tondu wa kuhingia watho ri then gikuo kia mwathani Jesu kiari gia tuhu. Na we muthenya wa umuthi twahunjia moyo wa tene na tene ri ati ithu turi ahonoku permanently ri we umwe waku gareke ngwire uya nafunza watu dhambi na renda gukuria atiriri tondu maathani ni magana matandatu ma 13 ri mari nginya 10 mari 10 tutige na magana macio matandatu ma ithatu tuthi maathani 10 warora maathani 10 uguo kuma kambere ngina 10 ri nuonaga kana he kindu otimizete ni ukinyitie ngina manana mari uhingitie to korwo ni uhingitie kendai tukiuge kire gitigarite ni kuraga no twaraganite. Ni uramenya thiini wa Jakubu 10:2 muthitari wa 10 yugaga atia ati mundu angihingia maathani mothe agikuhingia rimwe atarago ndari ahingia ona ririko. Shame on us that netugaga grace ya Ngai ti ya bata. Preachers of grace hananana preachers of grace mahana ruthe rwa kwihia. We uhingitie maathani mariko? Uhingitie maathani mariko mpendwa? Tondu maandiko maroiga wega muno ati ungihingia mothe na wage kuhingia rimwe nduhingitio na ririko. We uhingitie mariko? Agikorwo honokio fiu ma Ngai. And Father, we give you praise because we have eternal life. We have the gift. This is a gift of God. Gift ya Ngai ndirutagirwo wira iheanagwo tuhu twaheirwo tuhu ithui. Gift ya Ngai tumiamukeire tu ni gwitikia. Hallelujah. Tugetikia tu niguo baba niguo Jesu witu akuire ni tondu wakwa kindira thogora wa mehia. Ni thengio ni kuhonokia. Ni thengio ni kuhe moyo wa tene na tene. Uguo niguo wahonokire. Ndwahonokire ni gutiga anything. Wahonokire ni gwitikia ati Kristo wa Ngai ni akuire ithenya riaku. Kristo wa Ngai ni atwikire kirumi ni tondu waku. Ati mawatho macio magana matandatu ma 13 Kristo wa Ngai ni amahingirie on your behalf. Na we haho kiuga ana maandiko yamesema kama utatimiza maandiko utatimiza the law wewe utaingia mbinguni. You are still saying that Jesus dying on the cross was not enough. That is what you're saying, which is not true. You know, let me tell you something. Every time you choose ignorance, or choose ignorance, that does not make you right. When you choose ignorance, you delay your happiness, you delay your rest, o delayaga gikeno ya gutura, o delayaga wewe delayaga gukena muture-ini wa kihonoko. Ukonaga ahonoki ta ithuĩ ciana cia Ngai
with all the filthiness that you know concerning our lives. Mitorire itu ihoritwo ni wega wa Ngai. Gino gatura oragia Ngai. Reke ndimuhega story kamwe. Tene muoini uria wa tene ri. Ni kuri na ndungata yetagwo Daudi. Maandiko ma Ngai moigaga Daudi ri ni ahotire moimite bara. Na hotari kana mahota mari na arume aria angiri. Ni maingirire hekalu ya Ngai na makiingira kitchen kuria kwaigagwo indo makiruta ikombe cia hekalu na moi wega muno hindi iria ikombe cia hekalu itethakagirwo itiathakagirwo tondu kuri andu matumirire ikombe cia hekalu ciana cia Eli na igikua no yo ni Daudi ni muhotu ni okana arume moimete haro na ni ahotu makiingira kitchen ya kanitha makiruta ikombe cia hekalu makinywa njohi nacio makiria okwo ni githeri marugire makiruga maandiko ma Ngai moigaga na matiga na kurio ni Ngai ona kiniki tondu mundu gwitwo Daudi aoparetaga na grace. Daudi aoparetaga na the grace of God tondu grace ya Ngai ndikuragaga. Grace ya Ngai ni tha ikoiguagira. Praise the name of the Lord. Ngai wito ni tha na nikioigaga atiriri mercy triumphs over judgment. Ndironi andu magicomplain ati joy ni raini rwimbo rwa gospel. Ngai thiko ici ri ona waragana ri no uthi wine rwimbo rwa gospel. Thiko ona ugekanga atire you can just go wegiritania na mwathani the next minute you are forgiven ya andu aria woragire. My friend, do you know how many times God has forgiven you? Do you know how many things God has forgiven you? And he has forgiven you even before you commit them. He has forgiven you before you commit them. Rocio mehia maria ugeka rocio we murekere. Do you know ono githi guturia maru we guilty? Oh God, I pray for forgiveness. Oh God, I pray, I repent before you. Oh God, gaido kako de higa the komero goire nemo God, nigetha odekere mehia God, indra komira nangania God. My friend, those are called emotional prayers. Gai nio ni ugeka uguo. Gai nio na Ngai arathime mofea ni kuina rwimbo ati Ngai nio ikiria gituthinagia no ndangireka gituninukie. Ngai nio ikiria gituthinagia no ndangireka gituninukie. Ati Ngai ni amenyaga kanitha niki kiria kanitha no Ngai ndari areka kanitha othire. Hallelujah. Ngai ni niki ni Esther Muthoni kindiaga no ndari are mandorobo shatara bazaya ndari areka ni ethire. Ngai ni amenyaga mundu gwitwo sister mother kiria kimuthinagia no ndari areka mother athire. Ngai ni Rahabu kiria kimugiaga no ndari areka Rahabu athire. Ngai ni Mam Rachel kiria kimugiaga no ndari areka muthenya ono mwe athire. Nawe oh my God, oh my Father, oh my God, I've taken 21 days. Who cares even if you take 100 days? God is not interested in that. God does not see a sinner. God sees my righteousness. God, I'm not giving you permission to sin or to walk in immorality. Asha, nidira kwero thora guthi kwagana no ndirenda gukwira atiriri tigaga gwikua mwihia maandiko ma Ngai moigaga mundu muthingu agwaga maita mugwanja agiukagira. Hallelujah. Na maandiko matiugaga mundu muthingu agwa ri atuikaga giko kana kindu githikena magigi. Tiguo mundu muthingu agwaga. Praise the name of the Lord. Agwaga ari muthingu na agokira ari muthingu akeheria rukongo ugu agathie na mbere. Praise the name of the Lord. Look at the case of a prodigal son. When the prodigal son went and ate with prostitutes and na akaharibu pesa za baba yake huko na akafanya vituko zote za duniani. Praise the name of the Lord. Akaziharibu na huko na malaya na nini. When the prodigal son left, when he came back, okagagitigagira. Ono kiria kiwaga atiriri ni ri ndigũcoka kurianira na ngũrwe ringi ni ona kabathiete gwitu tondu riu ri ona gwitu ri baba itu na arutia wira na mararia wega kungira ni ngũcoka gwitu. Lakini mimi naona alikuwa anaogopa kirudi nyumbani. Alikuwa anaogopa kirudi nyumbani. But the moment the father heard the father heard that the son has come back home, the Bible says the father
rose up, walked towards the sun, and he took off his gown, and he covered his son. Hallelujah. He did not call the son the prodigal son. He covered his son, and he told, my son, come back. My son, I'm so happy to see you. Akiruta bete yake ya goro muno, akihumba morio. Hallelujah. Akimwekera bete, praise the name of the Lord. Na to uguo tuma de komo igaga akinya coka nyumba gwake ri aingira gate-ini ya gwake niguo ndiciragia tonyo na garugano ruu tadirui muno ri akinya ri akiuria ng'ombe ria ndurume ria ndungu ndironete muthenya ungi haha ri mutimio e mumithinje na muriu wakwa ni mandoro boshatara bozaya